Urerorera Ngwìre TV. Uyu ni uthamaki. Ngatho cia mwanya muno ni gwitikira gwikania na ithuĩ gũkũ nĩ gwa Ngwìre TV na tabarĩra ĩtagwo ritho rĩa ũndũire na nĩ tabarĩra twĩrĩga gũkũrehera mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku he tabarĩra twarehete ĩtagwo atĩ Ngai atĩ Jesu nĩ Ngai ng'eni tũgĩtukania hunjia aingĩ kuma ndini citiganĩte andũ a kĩroho tũgĩtukania kanitha cia Kathoriki tũgĩtukania arĩa maugaga matiũĩ Jesu tũgĩtukania angĩ maugaga nĩ Agìkùyù a Kristiano no he ndagĩtarĩ wĩtaga Nyamù Njoka ũyũ kũringana na maũndũ marĩa akorirwo akĩrehe maũndũ marĩa agwetire aingĩ nĩ mendire mũno kũmũmenya na kũmũkũrĩria mũno hakuhĩ makĩria nĩgetha mataũkwo na ũrĩa endaga kuga nĩ atĩa tabarĩra-inĩ ĩyo ũngĩthiĩ nĩ koretwo icũngĩrĩirie ndũmĩrĩri nyingĩ mũno ingĩ njĩra-inĩ citũ cia inbox na tũkiuga nĩ tũgwetha mweke tũkorwo tũgĩtarĩria ndeto ĩno ũndũ ũrĩa tũkinyanĩirie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũmũmenye tũkorwo tũkĩjiunga nake ndagĩtarĩ Nyamù Njoka mũthuri thai tumukumia Yesu Kristo tumukumia Yesu uri kuna Jesu muno na kira gĩatũma njũrie ũguo Mũgĩkũyũ Mũkristiano angĩ a Kristiano na angĩ nĩ andũ a ũndũire ona tũtanamba gũkũmenya in relationship maũndũ maya mothe nĩ mahikanagia kana mogo nĩ matukanagio ona korwo ndukwenda kwamba kumenya ri kwamba kumenya Kenya mbe nditamburukie irigite kwira muthuri witamburukie hiona muthuri ekoguo yakwenda kwinogora na gwitamburukia kwa muthuri ni undireka njitagwo Nyamù Njoka ndi mungari wa mbari ya Kagũikũ wa rika ria Maina njiaritwo ni Mwangi na njiaritwo githaku kia mutumia wetagwo wa Kĩũrũ nimite kuria Kiru Murang'a gwetagwo tene Roko 14 no riu ndi muturi wa itura ria Thika na ni ndurite kuo makiria ma miaka 50 ndi biacara-ini he kiuria mundu gwitwo Kinyua aranjuria gikonie unduire na ukristiano ngenda kuria atiriri unduire niki unduire na njira nguhiri ni uria mundu aturanagia na nduire tondu gutiri muturire wa guku thi ungitura utari na nduire Musa ririo ririe Ngai tondu no andu makuri andu aya ciana ciaku ri mathie manjurie no undumite ri ngumera atia Ngai ona ndataririe Musa ati thiu maherugano thiu mwirire thiu mere nie nduire na unduire simply ni uria mundu aturaga thi ino na ngwataniro yake no cio witagwo nduire niwe Ngai tondu ni Ngai utuheaga mihumu na agatuhe hinya wa gwika maundu agacoka agatuhe ugi maugi matatu ugi wa muciarire ugi wa githomo na ugi wa ũrathi maugi macio matatu ri ni Ngai uheanaga tondu ona korwo ugi wa mabuku ni hari na wira wakwa wa kuruta nigetha thome njuhige ri Ngai angiaga kuhe meciria makuuku ri ndingi kundu ingithie kuraya ugi wa muciarire ni Ngai uheanaga na tutimenyaga mundu akuhe ukinyite ha ugi wa ũrathi ni Ngai uheanaga na maundu macio nimo manyitite unduire wakwa ni ta Mũgĩkũyũ ukoria atiriri ukristiano ri na unduire ri cingiranagira ha kana ihitanagiria ha ngoria atiriri ukristiano githi ti muturire wa mundu na ngwataniro yake na Ngai o toria unduire ari muturire wa Mũgĩkũyũ kana mukabira uria ungi na ngwataniro yake na Ngai wakabire tu akabire yo ni ngwenda Kenya betherio undu uyu Mũgĩkũyũ kuma tene oi thiini wa thi yothe Ngai ni umwe wakirinyaga Ngai ni umwe na riũa ni rimwe na thakame ni imwe
riria mundu enda guthahia Mugikuyu ri augaga Mugikuyu ahoyaga Ngai uikaraga kirima-ini gia Kirinyaga no akariganirwo atiriri ucio ni mundu wa guthahia Mugikuyu akariganirwo atiriri riria Mugikuyu akuhoya ri ahoyaga Ngai akiugaga Ngai wa kundu guothe miena ina iria yumaga ruhuho kuma mwena wa Kirinyaga mwena wa rugongo na mwena wa nakianda kirima kia Biruiru nikio kia Ngong'u mwena wa irathiro kirima kia Njahi ni kirima Mbogo na mwena wa ithuiro mutamburuko wa Nyandarua iyo niyo miena ina iria yumaga ruhuho tondu Ngai uria Mugikuyu aturite ahoyaga kuma tene kuma ne mathi na Karirau na Tiru na Ciira othe Gikuyu atuire ahoyaga Ngai wa kundu guothe Ngai mwene hinya wothe Ngai mwene ugi wothe maundu maigana wa kundu guothe mwene hinya wothe na wa kundu guothe na mwene ugi wothe riu gicoka kuga Ngai ati Ngai wa Gikuyu ni wa Kirinyaga ri ni guthahia urathahia Mugikuyu gutire Ngai wa Kirinyaga riria Muyahudi arora kirima gia Zayuni na gitiga na kirima Mbogo na uga guku ni kuhoya ndirahoya Ngai ndaroraga kirima akiuga ni kirima arahoya kirima no kionereria kia magegania ma Ngai riria Mugikuyu ahoyaga Ngai mwene nyaga ni plural ni uingi imwe ni runyaga na runyaga ni magegania so riria Mugikuyu ahoyaga Ngai mwene nyaga arauga ahoyaga Ngai mwene moriru na magegania maumbi wake tondu gutire meciria meguku thi ingiaria na Gikuyu mangihota ku fathom mangihota gutaukirwo biu ni ugi wa Ngai ri wi kundu kurinene muno na ugi wa mundu gutire meciria mangihota gutariria biu uhoro wa ubi wa Ngai tondu ubi wa Ngai ri naguo ri ni munene muno na tumeciria twa mundu ni tunini so riria kuga Ngai wa Kirinyaga ni guthahia urathahia Mugikuyu ndagitari tanathie na mbere muno tondu yuma way ya kuintroduce kuri debate gwenda nigetha mwiroreri witu akorwo agitaukwo na akorwo akimenya wega kira turaririria no ria twinake ta tuhe background yaku tondu tugigwita ndagitari ti gukorwo we woyaga mikuha ni ndagitari ya githomo tumenye hari ukinyite githomo university ri wanathomithania nigetha maundu maria tukwaria andu mamenye maria from point of information. Well, ni ndathomeire primary school etagwo Thuita Primary School ikuria Murang'a kundu gwetagwo Kiru gicoka ngithie Wahundura High School ngithie Pan Africa High School Karatina ngithie Nairobi University githoma diploma ya business and business management early 70s gicoka ngithie university etagwo Nairobi Evangelical Graduate School of Theology gika degree ya masters in biblical studies na githomo giakwa kiria kingi in biblical studies thomete uhoro wa Ugiriki ruthiomi rwa Kigiriki gicoka ngiuma mundu gwitwo Nairobi Evangelical Graduate School of Theology ngithie Kenyatta University githoma kuo da register for my PhD githoma kuo miaka iri gicoka gitransfer to seminary in North Carolina America kuria ndahirwo degree ya PhD Doctor of Philosophy ikonie bata wa Magongona muturire-ini wa Mugikuyu kiu nikio githomo giakwa bata wa Magongona muturire-ini wa Mugikuyu the value of sacrifices in the life of a Mugikuyu mbere ya mwaka 1950 tondu thutha uyu Magongona maitu no athuri aria akuru aria makorirwo ni mumiceni ri merwa ati Ngai ni atumire muriu ri matiari na bara no horo ucio no riria moririe ciuria ri mumiceni aria mo ni gucokia ciuria ri
agitigana na athuri agithii kuri atumia na ciana athii kuri atumia na ciana matakumuria ciuria ri acio nio ahiro wa Jesu na matiamuririe ciuria no korwo horo ucio ni watwarirwo thingira kana kiama-ini gia athuri Agikuyu mangiaugire atiriri ni atia Ngai atangihota gwika agikorwo niwe wombire indo ici ciothe cia thiri no kihii giake atangituma giuke kiarie na ithui na mungitwira ni kihii atumire ri kai tutakwaria nake no riri kinyua mwaka wa 1906 ri muthungu wetagwo Bernardo athie Haria Kanunga akora muthuri wetagwo Shengesha wa Mungai ni ithe wa Mungai wa Shengesha uri urari cibu Kanungu iria ya Kanunga akora muthuri akimwira atiriri ni Father Bernardo amwirire ni ndoka gukwira uhoro wa Ngai Shengesha akirora muthungu akimuria muthungu wadora uguo njigana wona ati ndiuĩ Ngai kai Ngai wanyu ari uriku Ngai wanyu ri niwe waragia riua kuma riaratha kinya riathua na riticeragirwo muthungu akiuga uguo niguo Ngai ekaga Ngai wanyu ri niwe wathaga imera kia mwere na kia njahi o bureri haria yuragira uguo niguo Ngai wanyu ekaga muthungu akiuga uguo niguo Ngai witu ekaga matwara nari Father Bernardo akera Shengesha atiriri ni ndirenda gukubatithia Shengesha akoria mubia atiriri urenda kubatithia niki akamwira ndirenda gukubatithia nigetha urege shaitani na maundu make mothe na nguthi cia thino Shengesha akera muthungu we ni shaitani tutihakanite mugunda ndari kindu gia kwaria tutire twacira nake wajira ndi mumene niki ati mene shaitani atakiraria kindu gia kwa tutihakanite mugunda na tutire twacira ndamumenera ki we bara cianyu nake ri twara kuri uraumite mubi akira Shengesha atiriri ni ndirenda gukubatithia nigetha riria ugakua wathie iguru ugakora Mariamu na Yusufu na Ibrahimu Shengesha akiuria muvia atiriri muvia ndakua ri kuura njira ngathie ri ni ngakora kigotho witu muvia akimwira ku ungikora kigotho wanyu ni Mariamu Shengesha akira muvia atiriri icio ndeto ri ku itagakora kigotho witu ri Cikare wikare ucio ranjira tumenane ri muvia akiuria Shengesha ndukijitikiria uhe handu hanini tu jake kanyumba kanini Shengesha ari akirora Haria kianda handu hari runyanjara diara mahiga runyanjara rwa mahiga akimwira thio wake Haria athie hori muvia akiuma hau agikinyona kuu mugunda munene muno akirwo ni Shengesha hihi ni ndirakuhete ta kuu ndirakuhete o haha ageria kwaria nake ri muvia akirega Shengesha agithii kwa ndithi Kiambu athia akora ndithi ndagukeria na mutafuta Shengesha akaria mutafuta akaria magikinya hindi ndithi akiuga githaka kiu kioyetwo ni mumiceni ni giake Shengesha erire ndithi atiriri na ningenaga muno ni undu wa mbari yo ya Shengesha ni marandikire ibuku tondu Shengesha erire muthungu atiriri ndithi ndakuria njokerio karuthanju gakwa karia muvia oete warega ndacoka uriri na aria nguciara magagwitia bùrùri wothe ndacoka uriri na mbari ya Shengesha ri ni marandikire ibuku ithaka muno ritagwo ndacoka uriri ala na kio muno
nĩ wĩra ũrĩa mũthuri ũcio arutire wa gũciara ciana nyingĩ mũno na amwe makoretwo marĩ njamba cia bũrũri ũyũ magĩtia wĩyathi kuma hĩndĩ ĩyo na angĩ magĩtungata rũrĩrĩ kuma hĩndĩ ĩyo atĩ ndacoka ũrĩrĩ na rĩa ngũciara rĩu ngakwĩra atĩrĩrĩ tũcoke harĩa korwo ũhoro ũyũ wa Jesũ wareheirwo athuri Marisoni na mũbĩa athuri matingĩaregire Jesũ ona rĩu athuri marauga ona rĩu araigua yuthi makiuga nĩ tũrarega Jesũ rĩ ni ngwenda tũnyite wega tũnyite atĩrĩrĩ kuma hĩndĩ ya Reformation rĩ kanitha watuka hĩndĩ ya Martin Luther rĩ nĩ kwagĩire makanitha maingĩ mbere ya Martin Luther rĩ mwanake wetagwo John Zwingli arĩ kũndũ gwetagwo Vienna arĩ Vienna rĩ ti wake mũtungatĩri mũnene eraga athuri a kanitha no mũhaka ũgathomera family yaku chapter cigana na cia kĩrĩkanĩro o hwainĩ na macemania mũthenya wa kiumia rĩ ũkorio we ũthomeire family yaku mabuku maigana atĩa wakorwo ndũthomete rĩ touch your toes you know kwagĩa na Reformation rĩ nĩ kwagĩire na wĩyathi wa andũ gũthiĩ makanitha-inĩ ngũrani na bara ya makanitha rĩ ndĩgathira tondũ kanitha rĩrĩa mũcirika mũrũmĩrĩri auma kanitha ũyũ athi ũyũ ũngĩ rĩ ũcio auma aya maugaga nĩ matigwo na thĩna ona mũthĩ kanitha ũkĩnegena rĩ nĩ wega kũmenya atĩ Mũgĩkũyũ ndarĩ hĩndĩ tiga rĩu aya morĩte ahũra ũmwe rĩ Mũgĩkũyũ ndarĩ hĩndĩ angĩtigana na Ngai na rĩrĩ kengũrĩkĩrie Mũgĩkũyũ ndarĩ hĩndĩ angĩtigana na Ngai gũtiagaga mbũrĩri gũtiagaga mbũramatũ no Mũgĩkũyũ halisi ndarĩ hĩndĩ angĩtigana na Ngai na Mũgĩkũyũ ihinda rĩake mahinda macio ma tene rĩ Gĩkũyũ arĩ mahoya maigana ũndũ wothe agwĩka akauga Ngai mbere agacoka akorwo nĩ rũgendo agũthiĩ kana nĩ gũkoma akauga Ngai ndeithia macio nĩmo marĩ mahoya manene mũno ma Mũgĩkũyũ ti atĩ bla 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 acha Ngai mbere nĩ ũndũ tũgwĩka Ngai mbere Ngai tũteithie mahoya yake nĩ rĩathira na ũngĩjĩtĩkĩra no ngũcokia hanini harĩa he Cengesa ũyũ wa kũhoya Cengesa good ũyũ wa kũhoya karũthanju na nĩ mũthũngũ oka no oka na njĩra ya ngwĩre ũhoro wa Jesũ na ngũbatithie ũrenda kuga ũngĩrora rĩngĩ ta mathĩna marĩa me bũrũri na Africa ĩyũka gũtuĩka colonized nĩ mũthũngũ wenda kuga marehire Jesũ ĩta commodity of exchange Jesũ ndarehirwo thĩinĩ wa Africa ta commodity of exchange Jesũ arehirwo thĩinĩ wa Africa na mabũrũri mangĩ maingĩ ma thĩ ta kĩndũ gĩa kũhũthĩrwo gĩa gwatha andũ right like a colonial tool mwaka wa 1796 rĩ 1796 gwĩ kĩrĩkanĩro kĩahũthagĩrwo America gĩetagwo the slave bible nĩgetha ngombo yothe rĩ ĩkeragwo kĩrĩkanĩro kiugĩte wandĩkagĩre mũndũ ũrĩa kwandĩkĩte right na slave bible ĩyo rĩ thĩinĩ wa museum America rĩ ĩkuo version yothe ya kĩrĩkanĩro in translation ciothe cia kĩrĩkanĩro rĩ yandĩkagwo ĩrĩ na mũndũ ũrĩa werekeirio twĩrĩgĩte hĩndĩ ĩmwe gũthiĩ studio ya Kĩmũrĩ kĩa Inooro twarĩ na Dr Kĩarie wa Njoroge twarĩ na Reverend Peter Mũnga twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Wambũi right mũndũ ũgwĩtwo Mũnga rĩ nĩwe ũraria akĩra Dr Kĩarie atĩrĩrĩ ta thoma kĩrĩkanĩro kĩu wĩnakĩo ĩ kĩrĩkanĩro kĩu Kĩarie arĩ nakĩo rĩ nikĩo kĩa authorizirwo nĩ Roman Catholic Church 1972 akĩmwĩra ta thoma kĩrĩkanĩro kĩu ĩ ibuku rĩa Zekaria mũrango wa 3
muraini wa gatandatu wa mugwanja wa kanana na wa kenda Dr Kìraria akigucia ngĩhingũra Gĩkũnjũ Zechariah chapter 3 verse 6 hatire, verse 7 hatire, verse 8 hatire, verse 9 hatire. Shagucirio tuko. Tondu kĩrĩkanĩro rĩ version translation na version ciothe rĩ ile mũndũ ũrĩa ikoragwo cierekereirie. Ũngĩthoma ibuku rĩa Kagia Root of Freedom, Kagia agiana na mũthũngũ, tondu Kagia nĩ agianire na mũthũngũ mũno. Agĩcoka rĩrĩa athire Second World War rĩ andĩkirwo thitoo na agĩthiĩ akĩruta wĩra Cairo, agĩcoka agĩtũmwo Palestine, agĩcoka 1944 rĩ agĩtũmwo Rũraya. Ndarĩ na wĩra mũingĩ mũno arutaga. Rĩu oyaga kĩrĩkanĩro King James version, right? Na kĩrĩkanĩro gĩa Gĩkũyũ akaguũria akarora haha rĩ kĩrĩkanĩro gĩa Gĩkũyũ kĩrauga gĩa Gĩthũngũ kĩrauga atĩrĩrĩ nĩ Efeso. Kĩrĩkanĩro gĩa Gĩthũngũ kĩrauga atĩrĩrĩ, give to him who serves you all his needs. Tũrĩ gũtũmakagira mũniage mũhingagĩre mabataro make mothe. No kĩrĩ mũtungatĩri. No kĩrĩkanĩro gĩa Gĩkũyũ gĩkauga atĩrĩrĩ, heaga indo ciaku ciothe mũndũ ũcio gũtungatagĩra. Heaga indo ciaku ciothe. Right? Rwĩmbo rũinagwo indo cia gũkũ thĩ itirĩ batarĩ rũmbĩcĩtwo na ibuku rĩu. Na rĩrĩa mũrerwo rĩrĩa mũndũ arakwĩra indo cia gũkũ thĩ itirĩ batarĩ na nĩoya mũgũnda twaragia na Kĩaria hĩndĩ ĩmwe Kĩaria Dr Kìraria itherĩ na guka werĩ mĩgũnda no yothe ya Bob Harris rĩ yarĩ yao. Mũthũngũ ndakĩgĩa na mĩceni mangu, mũthũngũ agoka akera guka wa Kĩaria atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akwendete. Guka wa Kĩaria akoria mũthũngũ atĩrĩrĩ, Ngai anyendete mũthũngũ na wandunya mũgũnda wakwa atĩ ingĩkinya kũu nĩ kanyanga na ũcoke ũnjire atĩ Ngai nĩ anyendete. Actually Kĩaria agĩkwĩra Dr Kìraria agĩkwĩra rĩ erirwo nĩ guka we atĩrĩrĩ, mũriũ ĩ rũthiomi rũrũ andũ aya maragia thiĩ ũthome nĩgetha ũmenye ũgoka ũtwĩre ũrĩa marauga. Tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩra mũndũ Ngai nĩ akwendete na indo ciaku ciothe rĩ nĩ agũtunya na akwĩra atĩrĩrĩ, tigana na indo cia gũkũ thĩ tondũ igũrũ kwĩna kĩ? Kwĩna kwanyu. Kwĩna cikaro cia thahabu. Mũthuri wĩtagwo Ngarama Karanu na njĩraga atĩrĩrĩ, 10 commandments ciarĩ cia Ngai, ciarĩ cia mũthũngũ kũnyĩrĩria Mũgĩkũyũ. Hĩndĩ yakwĩra ndũkanoragane, ti mũndũ ũngĩ, nĩ ndũkanorage mũthũngũ. Ndũkanerirĩrie mũkawe, nĩ mũka wa mũthũngũ tiwe. Etha thũ yaku, Mũgĩkũyũ na thũ ĩrĩkũ? Ndikũregana na Ngarama ĩ. Ndikũregana na Ngarama, no njugaga atĩrĩ na ndihithaga. My experience na Ngai nĩ ahete wariĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ nĩ kũndũ kũnini mũno itacerete. Thĩinĩ wa bũrũri thĩno rĩ nĩ andũ anini mũno itatukanĩte nao. No korwo kũrĩ kĩndũ kĩũru Ngai ombire to kũrĩ ithuĩ ta kũrĩ mũthũngũ we mwene. Tũikarĩte harĩa Mũthaiga kĩrabu na harĩa thutha ndarĩ na thũngũ atano haha nĩ kwaria tũraria twahũra ngobu. Mũthũngũ agĩũka akĩrũgama haha hakuhĩ na niĩ na gacai aranyua na nĩ tani arera akiuga atĩrĩrĩ, you know Davis, Africans are very brutal, extremely brutal. Ngĩmũria John, did I hear you well? Ĩnĩ ndakũigua. Akĩnjĩra ya nĩ wanjigua. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, John, ndirĩ rĩtwa rĩake John. In the 11th and 12th centuries, kũrĩa andũ maumire na kũrĩa north of Europe, Norway, Sweden and Finland, magiũka the rest of Europe, makĩũraga andũ, makĩiya, magĩcina indo, magĩtunyana, makĩgwata atumia kĩa hinya,
andu acio ri ona mutingionire ritwa ria kumeta mwametire atia agikira ngimwira mwametire barbarians mwametire barbarians na barbarians ri matiari andu airu Africa muzungu no gacei gake ehugurire uguo agicekehia mama ungirora rimwe nuturiraga ni undu uria muzungu atwikire thiini wa bururi uyu na makiria ithuĩ rurĩrĩ rwa Agìkùyù no ngimenya uria muzungu eikite na ageka andu ake ni uyu mundu wetagwo Bishop John Fisher aregana na baba mutheru na muthamaki no aregana na muthamaki wa England ni agetha arumirire baba mutheru Pope ni uyu arengirwo kiongo gigikirwo muti githie gikionanagio itura igima hindi yo muthamaki arera baba mutheru atiri gakubia kau ikagira cardinal ri ugagekira maguru kiongo kinyititwo uguo kabuku kanini getagwo The Death of Archbishop John Fisher ari wa Roman Catholic ekirwo kiongo athia kionanagio itura igima na gutire mundu muiro wi uira ati mundu oragirwo agikirwo muti-ini athia kionagia andu itura riao ucio ti wandu airu hindi yo tukiaria nawe ndagĩtarĩ ugira atiriri kirikaniro giki tuhuthagira ni gicunjĩ kia 80 harĩ 100 muthungu mweri no nyita wega ndaugire ukristiano uria twareheirwo ni muthungu Mungeretha no Muroma Mungeretha na Muthigoci ri ukristiano uria matureheire ri ni 80 harĩ 100 unduire wao wikira wao wa maundu gicunjĩ gia 10 harĩ 100 ri ni unduire wa Muyahudi gicunjĩ gia 10 ri ni unduire witu na ngikwira kinyua ritwa mundu ritwa riaku kinyua ri muthungu ni aremirwo ni gucenjia utuitwo ndwitwo performance wewe githumbatanie right muthungu ni aremirwo ni gututunya uguo Mugikuyu atuanaga maritwa ri gutire kundu kungi thiini wa thi andu matuanaga uguo ati mwana wa kahia giciarwo ni aratuo ithe wa ithe kana ithe wa nyina kana muru wa nyina andu aria tukuhaniriirie ri ni miru na miru matua mwana uguo ri akinya hindi ya kurua ri ni acenjagio ritwa riria aciarirwo nario ri tirio acokaga guikara nario nacio nio matukwiriirie muno kabira ici ingi ciothe thiini wa thi matuanaga maritwa ngurani no tu murata kiritwa kia muvu oguo tukite hau tuhete na kaunduire wa Muyahudi kidogo ningugutwara ho ona Muyahudi ri maritwa make maingi uria tuanite ri ni magwetherera ati hakuhi witwo muti ona ungirora maritwa tariu akorwo ni ciana iria ciatuitwo ni Hosea waririkana Hosea uria wari munabii ni uria ciari cia mumaraya one ati ndio ndamiona iria rino ni Ngai yira akora ira mundu okari agatua mwana agetwo ni ruo rwakwa right ona Naomi ri ndacoka githe ndarera andu tigai kunjita Naomi jitai thina mai maruru tume Hosea getagwo ngoma Gomar something like that mutuanire wa maritwa ri ni hinya muno ukore mundu tuitwo ritwa ria ithe ni magucoka na kuria kundu kuraya muno no matituana guria tutuanaga maritwa in fact ona tungikarira hau ri Muyahudi ona ugurani wake ri ni ngurani muno no ugurani wa Mugikuyu na njugire thiini wa thi yothe Ngai ni uyu na Ngai ucio aragia na gutire kabira ona imwe thiini wa thi Ngai ataragia nayo ni makabira maingi akiri wa mombire ti kuigua akiri wa mombire gutire atoi
na maundu maingi maria twikaga ri ni maria Ngai eraga andu atiriri ikagai yu ni undu wa kuria muri because of your environment ikagai yu ithui Agìkùyù ri ni tukumitie muno ugurani uthoni tondu ni tuyu uthoni no ugurani niguo muthingi wa ruriri no ungithie kuri njaruo na mbaruhia ri right makumitie muno guthikana na mahuthagira mbeca nyingi muno na indo nyingi muno magithika mundu wao hindi iria ithui kiria tuhuthagira mbeca na indo nyingi muno citu ri ni ugurani uhoro cio twarutire ku ni Ngai ungithie kuri Muyahudi ugurani wake ni ngurani muno na wa Mugikuyu tareke gutwara ibuku-ini ritagwo rĩa Tobias ritagwo ibuku the Roman Catholic Bible ni ibuku ritagwo Tobit right ibuku riu ritagwo Tobit ri Tobit ari muthuri warutaga wira itura ritagwo Akad akiruta wira ku akiurira maitho kuo agicoka kuria umite ari na kimwana gietagwo Tobias muthuri ndarona agita kimwana uka kuria ndarutaga wira Akadi ri ni ndatigire utonga muingi muno thiugire right kimwana ri kiroria ithe atiriri nguthie ni kunjui no kimwana keuma hau njari thingira wa ithe ri igikora mwanake kimuna ni ndeigua ria thoguo gukwiraga na ndeigua kuria aragutuma kundu kuu ri ni gwitu ona ni njui andu aingi muno kuu Tobias akinyita kimwana magicoka hari ithe baba uyu aranjira ni oy kurio kundumaga tamurie tamwenda to icio mwanake uyu wanyitwo hau nja ni Tobias ri etagwa Haria aramwira atiriri ni uy Kamau hau na hau kianda ni uy Mwangi riu ni maritwa ndiroya ni uy Mwangi na hau kianda mutheri akiuga ina kweli mwanake ni amenya andu acio githie na mwanake wakwa indo iria mukugira ri mugatinana na gaka na gatagati makiuga rugendo maria na kiaya na kirikaniro kiugite na kagui kao kagui kare ga mwanake kagui kare ga Tobias ri makiumana na kothutha magithie rugendo hafu ri magikinya mucii makiuga ni tukuhoya kiraro guku mauga ni ta makuhoya kiraro ri maingira ri magikora muthuri na mutumia na kwari na muiritu Haria ri mwanake uratwara Tobias akagira indo cia ithe ri akira Haria atiriri we ni ngugutiga guku ona muiritu ucio ri no uhikie right haya Tobias ri gitie kana indo cia ihenya akiuga we ni nguhikia Haria akimatiga agithie Tobias maingira nyumba ri akira ithe na nyina wa Ana muiritu etagwo Ana akimera we muiritu wanyu ri ni nguhikia aciari makimwira atiriri ni tugukuhe kanyumba mukome rucini ri tuonane muiritu ucio kirikaniro kiugite atiriri kwari na arume angi mugwanja mokaga makauga ni marenda Ana magathie magakoma nake no rucini ri magakorwo makuite ithe na nyina wa Ana ri makoya mundu magathie magathika so ona Tobias ararari etiri anake ukai igurumo eja irima uyu gire tuguthika right haya Tobias rucini ri arokira akinogoraga wira uria arutite wira uria arutite ithe na nyina wa Ana mona mwanake ore nogora ri betiri mundu cia wira ukai muthike irima muthike irima mundu ndanakua no ugo ni twakero gituna thie maji ugatia gigo mundu witu gucokira thutha hanini ri Tobias na Haria makiambiriria rugendo ri ni mathire handu magitega thamaki
kana gutega kana kugura no mari na thamaki mahihia nigetha marieri Tobias yakirwo ni Haria atiriri renga kiongo kiu wohe uige mara mari ari na muruta na mori wohe uige ni ngakwira uri ogeka riu ri maigira kanyumba Tobias maigira kanyumba gatoro na muiritu ri erirwo ni Haria ona waigira ri wakie mwaki kongo gaka ri ucine ona wacina kongo gaka ri kiroho kiuru kiria gikoragwo muiritu uyu ri ni gikuma so Tobias togwa gikire agiakia kamwaki akoragio ni muiritu uyu rakia mwaki tukire wota mwaki guku right kirikaniro kiugite muiritu cia muiritu agikayururuka niki riria gatogo kaumire haria gakiongo gikia thamaki muiritu agikayururuka kiroho kiu kiuru ri gikiuma kirikaniro kiugite kiroho kiu kiuru gikiuma gigithie na ku Afrika aja ukugenda na ku Afrika na ku Afrika niguo kirikaniro kiugite riu mundu gwitwo Tobias ri aikira ragiterema rucini ri mwana mundu gwitwo makiumirira aciari ri ondu marakiurio muraire atia ikara ithe mukinywa gacuru kumunywa gacai haya Haria ri no menye rugendo rwa mathiete nuthu no undu maranywa gacai ri Haria uyu na ikunia ria thahabu right aikira ithe na nyina wa ana atiriri ithuiri tukuriha ruracio magikiriha ruracio magicoka makiumagara magicoka kwao nimekuwa muhiki ni matiagithie na muhiki macoka Haria Tobias kagui na muhiki na uririkane tumara tulio muhuko no makinya kuria ri makora muthuri ari very anxious tondu njire magiraga ari mikora mingi muno macoka ri muthuri no ngarakiona Tobias yakirwa atiriri ndotie kamwaki karia agiakia kamwaki tumara turia tukihia twahia ri akirwo oya muhu hakathoguo amu haka maitho ri maitho makihinguka na ugire ari thamaki we ni ukirikanio kiugite ari thamaki no ni acatigarite he kimwana kiria ke Tobias Tobias na mundu gwitwo Haria ri na Tobiti mari mbere muno hindi ya Jesu mari mbere muno ikirikaniro kiria gikuru riu ri macoka ni wigwa maitho ni mahona maitho mahinguka ri ithe Tobiti ndakiona iyo ni muriu uyu nake ni mwana kiora mutwarite gaka na ena mundu na kagui riu gikeno-ini kiu ri Haria agikira Tobiti atiriri nie ri ndi muraika ndatumitwo ni Ngai nigetha ndimuteithie na riu tondu wira wakwa ni ndanina ri hindi warerwo ni Tobiti atiriri ndugieterere tukugaire nuthu ya thahabu ici akauga ni ndatumitwo ni Ngai ni undu wa utungata waku mwega ri njuke ndimuteithie kahindo kau ri cracks uthoni wa Tobias yakigurana gutire handu ithe na nyina mokire that's one Ibrahimu riria endire muria agie na mutumia ri anyitire ndungata yake akimira igaguo ko haha nona hau akimwira wihite ati mwanake uyu wakwa ri ni ugathie kumwethera kenya beri gakore kwihita no gacoka kuria tumite kuria gwitagwo Ur of the Chaldeans ni ugacoka kuhugirire mwanake wakwa mutumia ina magithie Ibrahimu ariho na mukasara ndariho koguo negotiation ciothe thoni ri ithe wa ithakari gutire handu okire tukoka hanini he mundu gwitwo Jakubu na Esau mari au yari cia Isaka haya ciahitania ri Jakubu akiura kwa Labani mamawe athio na hiki aya
Mĩaka ĩno yothe aruta wĩra mĩaka 17 rĩ gũtirĩ handũ ithaka okire kuga atĩ rũracio kada nĩ wathithina ona ngũcio tiga matarire ũria 70 rĩu ndakũhe mothoni maigana matatũ ma Mũyahudi makĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ atĩ gũtirĩ handũ aciari mokagĩra oni mahikanirie no Gĩkũyũ-inĩ andũ arĩa magũranagĩra mwanake wao nĩ aciari na mũhĩrĩga aciari na nĩ wĩra wa mũthuri Mũgĩkũyũ kũgũranĩra mũriũ na rĩrĩa mũthuri aga kũgũranĩra mũriũ atĩ mũriũ kamwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩrenda mũka ũkoria mũrũguo wĩna mbũri cigana wĩna mbeca cigana ngoria atĩrĩrĩ tondũ mwanake ũyũ atũire komaga nyũmba ya nyina rĩ aruta mbũri kũ cia gũthiĩ kũracia nĩ mũgiro mũthuri kũria mũriũ wĩna mbũri cigana cia kũgũra mũkanguo icio ya atĩ ndũrĩ na ũhoti thikĩrĩria kĩnyua mwanake angĩakinyire hĩndĩ ĩyo nĩ akwenda mũtumia athiaga kũrĩ ithe na mwanake nĩ atũire onagio nĩ nyina ũyũ nĩwe thoguo ũyũ ũrona na materu rĩ mwĩta baba right ũyũ ũrona wĩna materu rĩ mwĩta baba right rĩu rĩrĩa right nake mwanake akeragwo nĩ gũtirĩ hĩndĩ mwana eragwo ũyũ nĩwe mwĩta maitũ acha nĩoĩ nĩwe nĩkĩ kiugo maitũ nĩ ciugo cigana nĩ ma itũ atĩ mũtumia ũcio wĩtaga maitũguo nowe ũĩ thoguo no ona ciana iria kinyua wĩna cio nyũmba na ndũgathiĩ kũrũa ciana iria wĩna cio nyũmba rĩ tiga nĩ mũkagu akwĩre tukihana matu no ndionaga matu tiga nĩ mũtumia aku akwĩre ũyũ mwana nĩ waku rĩ you have no other proof ona tiga nĩ tũragĩire na DNA iroka kũrehe thĩna rĩ na Gĩkũyũ-inĩ tene mũthuri angĩerirwo nĩ mũtumia wake ũyũ mwana nĩ waku ndoragia mũthuri augaga mwana wothe ũkauma na thome rĩu mũci wa mũthuri nĩ nyũmba cigana cia atumia rĩu nĩ wairigĩrwo mwana ũrĩa ũkauma gũkũ nyũmba mũci ũyũ wakwa aume na kũu nĩ wau akĩĩtaga nĩ wakwa ndakanorio nĩ wau nĩ wakwa it does not gũtikũmata no mũciarĩte mwana ũcio gũkũ gwakwa nĩerwo nĩ nyina ũũ wĩna materu mwĩtage baba right now Gĩkũyũ-inĩ ũrauga mũthuri agĩkorwo ndarĩ na ũhoti no mwanake wake rĩ nĩ akinyaga kwenda mũka athiĩ kũrĩ baba mũthuri ũronagio nĩwe baba athiĩ kũrĩ baba mwĩre baba nĩ ndĩrenda mũtumia nĩ wĩra wake angĩkorwo ndarĩ na ũhoti ete mũhĩrĩga wake amere atĩrĩrĩ mũhĩrĩga nĩ tũire yathire kũ utakiri tutagikorire yarĩ kũ yathire kũ tutagikorire mwathire nayo wait a minute excuse me excused thoguo arĩ ho ena mũrũ wa nyina ena mwarĩ wa nyina haya guka guo rĩ ndakĩrĩ ho no nĩ arĩa andũ arĩa aciarire metanĩtio na mũrũ wa na thoguo no moĩ ti no moĩ ndoria andũ aingĩ haha ũmorie wambia rĩu karainĩ kagũrathi oĩ ũcio macarĩre na nyina nĩ anti ũcio ũngĩ nĩ anko kuma hau kazi nĩ rĩmwe gũcemania na angĩ ndoĩ acio akinyia kũmenya rĩ ũcio nĩguo mũhĩrĩga wake hau akinyia ũcio akinyia kũmenya rĩ ona ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ ndamenya niĩ nĩ njũĩ ndĩ mũngarĩ wa mbarĩ ya Kagũikũ na andũ othe a mbarĩ ya Kagũikũ ndimoĩ ona rĩrĩa ndatuire kwenda mũtumia rĩ ndathiĩ kũrĩ baba rĩ ona kũrĩ baba nĩ akuĩte ndathiĩ kũrĩ maitũ rĩ na ndarĩ no hoti rĩ ethire athuri a mũhĩrĩga witũ akĩmera mwanaka wanyu rĩ nĩ arenda mũka
athuri acio muhiriga witu na ndimo yothe koguo tikigwatio no ngite muhiriga waku kinyua ri tiga ku blame andu ari angi we niwe wari muone kurera ciana ciaku na mutugo mwega thiko ci maundu mahuthire thiko ci mutumia aragura na WhatsApp ka group ni mugiro wagura mutumia waku na WhatsApp wa mutua muka wa muingi tondu wothe waruta ciringi yake nigetha kuhe muka ena kihoto gia guka gwaku mucia kwire kinyua uyu twagurire nawe koguo kurenda na ruta thie jere ni no jere ukiheruta na kiruta ndagita njiraga na kiatiriri gathua kinyua wenda kugura mutumia ri ni ndugoke ni ndiri wari kare aku ndugoke kunjitia ruracio thii kuri thoguo right thoguo no anjite ta murikawe tondu ndauma hari muhiriga ri muthuri athiaga agirwo ni guthii kuri andu arika riake right amere atiri mwanake wanyu ri ni arenda mutumia muhirigo heane mburi kuheana rika na ryo riheane mburi ikuheanwo mburi icio ire igire kana ithano kana 10 ri nicio mundu gwetwo mwanake waku ugutwara we kuri athoni aku tondu kuria waguranira mwanake ri waku ri we niwe muthoni muruguo ti muthoni kuu ni muriu muthoni kuu ni guciarwa ciaritwo thoni-ini right muiritu uria mwanake waguranira mwanake waku oka gwaku ri ti muthoni ni mwariguo muthoni no ithe wa muiritu na nyina wa muiritu ri nawe na mukaguo ri ni inyua thoni na muhiriga wanyu okay niguo ndagitari kiu nikio Gikuyu so Gikuyu-ini ri mwanake athiere ithe ni ndirenda muiritu na ni ndatariria uria kwagirirwo ni gwikwo tondu mutumia ri Gikuyu-ini tigani riu twagire na wiendi no kurigwo ri mutumia Gikuyu-ini aguragwo ni undu wa itumi cigana mutumia aguragwo nigetha uke aciare ciana na ti aciare na andu othe waguranirwo ni thoguo ri akuguranagira agukuhe mutumia ni undu wa gitumi giki we kinyua uciare ciana no mutumia ucio ri ni mburi cia muhiriga ciathire kumugura koguo riria gugakorwo kwina wira wa muhiriga urarutwo ri ndakubatara guthaithwo ati ukoka rute wira nayo ungimuhura ri muhiriga ni ugukira ukwira kinyua mburi iria ciagurire mutumia uyu ri hatire yaku na korwo ni wari nacio kinyito kinengera thoguo ri ni ciatigire gutuika ciaku iria wanengerire thoguo nigetha agatware gwa thoni ri ti ciaku ni cia thoguo tondu waguranirwo ni thoguo na tene mwaki ugatumia ni mendaga kuhutahutia we tiga mutumia ri andu eri mamugitagira muno na gutiri hindi kuri gwakorwo na gitumi at all ya kuhura mutumia Ugikuyu-ini aca kiumire ku mutugo yo ni uthungu ni ugeni no ni hari na gitumi kia mutumia kuhura muthuri mariririo aca mutuine mutumia angiaremeire muthuri atumia ni maremaga angiaremeire muthuri mutumia ni athiaga point call yake ya mbere ri ari kuri muhiriga na mutumia uyu ari kunemera areka 1 2 3 athuri a muhiriga ri magacokanirira na tondu athuri matingicirithia mutumia ri makoya atumia ari senior Nyakìnyù ria nguru ya muhiriga tathii muthikiririe mutumia uyu ri to gukorwo tiwe wina thina mundu ena thina ni murume agathii agathikiririo Nyakìnyù ya nguru ingimuthikiriria ri maigue mundu ria wina thina ni muthuri ri magucokia horo kuri athuri ero thii mumenyera mugwikana cio gutanathuka mutumia angiaririo nake ni Nyakìnyù nguru aremeri
muthuri weri aguthii kuri andu arika riake right na mere atumia ao mathondeke ndundu ya atumia moke maikare thi nake mamwire twire thina waku niki kiria kiratuma tondu turaigwa ni urekona nona twire thina waku niki right tungiguteithia atia nigetha thina ucio thire acio makaria nake ni arika one on one maria kwikoro kuma na thina ri mutumia agakirwo maundu macio tiga gwika na ithuĩ nĩtũgũthiĩ twĩre athuri aitu nigetha marie na murume nigetha maundu macio meke atia so mutumia ari andu eri mamugitagira muno kia mbere ni muhiriga na gia keri ni rika nyumba na rika itimanago riu kiu ni gikuo kia muthenya ungi no riu rikana tuma hani undu wa ukristiano niguo na ndo natuthiĩte na ngogo ndanakomba gucokia tondu no wega tukauthi topic ici nigetha nduwi ithuĩ tugaga na weroreria makarora makauga riu kira mangenda guthikiriria muno no moragiria ciuria na hari oyo kristiano kiuria kiraturania muno ungithii makanitha-ini maingi ukore mbeũ njithera marathii kanitha ni mundu wikwa nyina kana mundu wandikitwo andu erago ni munura mwandikitwo we twende church arikia kuma hau makorano na Jesu kuri ugwati okay nyabire ndakwira Mugikuyu onocio moranwo na Jesu Mugikuyu ndari hindi ari oranwo na Ngai onacio moranwo na Jesu acio moranwo na kanitha na kuranwo na kanitha ri ti kuranwo na Ngai nita kuma kanitha umwe guthii kanitha uri ungiri ni watiga gutuika mukristiano ono ni Ngai umura acha kuma kanitha umwe gathii kanitha uri ungi ndunatiga gutuika mukristiano no bara cia makanitha itikaga we ni muraia rumiriri akwa we ni muraia rumiriri akwa Mugikuyu nyambiriria ati Mugikuyu oe Ngai ni uyu na riwa ni riri na thakame ni imwe maundu maya matatu ri ndungiheria Mugikuyu harimo no age guthii kanitha no ndanoranwo na Ngai no age guka kanitha waku no ndanoranwo na Ngai ati onacio marauga ni matiga kanitha ri ni matigana na Ngai Ithitio marauga marathii kirima-ini kuhoya ni makiuga Jesu ni Ngai ng'eni na marauga atiri ndagĩtarĩ one ati Biblia ukirora nginya maandiko uko ni ta Maathani 10 ndio mokite mbere ya Maathani giki kieru ati Jesu Ngai augire ndukanagie na Ngai ingi tiga nie acokire kumarutira ku Jesu no Ngai no ni ng'eni we ngwambiririe kiaria ndakwira atiriri rimwe ngienda guthahia mundu ri nikuona shati yakwa na shati yaku no ndore nguragia niki kiaria niki kinywa ikagira gashati karaithi u na no gukorwo gaku ri niko kagoro kuri gakwa right na guthahania kuu ri gutiri hindi kungiaga gatagati kandu ni ukuona uhoro wa mihiriga nju ni ndirauma nja muno ni ukuona uhoro wa mihiriga uria meragwo angari mari ukari abui mahana twerirwo hindi mu ni muthuri murata witu atiriri rimwe ni ciakoragwo iri huhi andu makihuhania right now uhoro wa witikio ri ni uhoro waku we mwene uhoro wa witikio ni waku we mwene riu na tungithire gukwira kienyua ni waumire kanitha no mwena Ngai na maundu maria Ngai erite andu kanitha-ini matigeke na maundu maria Ngai erite andu na gukunja matigeke ni undu uyu ni ndi murata wakwa the rabbi of the Nairobi synagogue ya Muyahudi Haria Nairobi University ajiraga atiriri Jesu ria muhunjagirio ri Jesu ria muhunjagirio ri tiwe Jesu ria wari Jerusalem ona tiwe Jesu ria warutanaga Galili acha wakorwo ni kuri andu mandikite mabuku
maingĩ mũno ma Jesu na ciĩko ciake nĩ Ayahudi. Nona mandĩka ũguo rĩ, nĩ maregire kũmũtua Ngai. Nikìì. Kwĩ maũndũ merĩ mekĩkire gatagatĩ ka Jesu arĩkia kwambwo mwaka wa 33 na kinya mwaka wa 300 ũguo. Kwĩ maũndũ merĩ mekĩkire. Wa mbere nĩ kwagĩire ngarari gatagatĩ ka andũ a ndũrĩrĩ a Ngiriki na a Roma na Ayahudi. Mũyahudi rĩ, ũmenyo wake warĩ atĩrĩrĩ, mwana wa Ngai nĩ mũndũ ũtũmĩtwo nĩ Ngai arute wĩra mũna, arĩkia kũruta rĩ ehere. Right? Mwana wa Ngai nĩ mũndũ ũtũmĩtwo nĩ Ngai arute wĩra mũna, arĩkia kũruta wĩra ũcio rĩ ehere. Ndarĩ hĩndĩ atuĩkaga Ngai arĩ Mũyahudi. Tondũ Mũyahudi atũrĩ na Ngai ũyũ. Andũ a ndũrĩrĩ rĩ, na mũno a Roma rĩ, maugaga mwana wa Caesar rĩ, Caesar we mwene rĩ nĩ Ngai. Kaisari nĩ Ngai. Na Caesar arĩkia gũkua rĩ, mwana wake atuĩkaga kĩ? Ũguo no atuĩkire Ngai. Right? Gũkĩgĩa na controversy gatagatĩ ka ũmenyo wa maũndũ maya merĩ. Atĩ ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, mũndũ atũmagwo nĩ Ngai arute wĩra, arĩkia wĩra ũcio gũtũmĩtwo nĩ Ngai rĩ akehera na akariganĩra wĩra wa Ngai nĩ arĩkia. No andũ a ndũrĩrĩ nao marauga atĩrĩrĩ, mwana Caesar nĩ Ngai, koguo na mwana wake rĩ atuĩkaga kĩ? Rĩrĩa kĩrĩkanĩro gĩacokanagĩrĩrio hĩndĩ ya Emperor Constantine rĩ, right? Athuri acio 72 metĩtwo macokanĩrĩrie kĩrĩkanĩro rĩ, hatiarĩ Mũyahudi ona ũmwe. Okay? Koguo understanding yao ya Ngai rĩ yarĩ ya kumana na andũ a ndũrĩrĩ na makĩria Mũroma. Atĩ mũndũ mwana wa Ngai acoka gũtuĩka kĩ? Na nĩkĩo gĩatũmire matue Jesu kĩ? Wait a minute. Matue Jesu. Kũrĩ andũ aingĩ mũno mandĩkĩte, kũrĩ ũthuthuria mũingĩ mũno wĩkĩtwo atĩ mĩaka 300 ma mbere kuma gũkua kwa Jesu, Jesu ndahoyagwo ta Ngai. Nĩ arĩ mũhe gĩtĩo ta mwana wa Ngai. Nĩ arĩ mũhe gĩtĩo ta mũndũ watũmĩtwo nĩ Ngai oke arute andũ ũhoro wa ngwatanĩro yao na Ngai. Right? Maũndũ macio Mũyahudi nĩ etĩkĩtie. Na ndakwĩra gwakorwo kũrĩ mũndũ wandĩkĩte maũndũ maingĩ ma Jesu rĩ nĩ Mũyahudi. Na nĩkĩo no mũthĩ na nĩngwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ, gwakorwo kũrĩ mũndũ na aigua Mũyahudi nĩ aregire atĩ Jesu ti Ngai, no gwakorwo kũrĩ mũndũ ũrĩrĩire Jesu kũmũrĩrĩra zi. Gwakorwo kũrĩ mũndũ ũrĩrĩire Jesu nĩ Mũyahudi. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩrehaga ũtonga mũingĩ mũno thĩinĩ wa state of Israel nĩ tourism. Nĩ wĩtagwo ũceri. Nĩ ũceri na ũgendi. Na 99.99 ya andũ arĩa mathiaga gũcera Israel mathiaga nĩ ũndũ wa Jesu. Ũmũthĩ ũyũ Mũyahudi angĩtiga kwendia Jesu, state yake ũtonga wake rĩ kwisha. Nikio twendagĩrio Jesu ta BBI. We. Nakuria. Mũndũ gwĩtwo Advina mũrata wakwa njĩraga atĩrĩrĩ, Jesu ũrĩa mwendagĩrio tiwe warĩ Galili, tiwe warĩ Jerusalem. Tondũ Jesu ũcio ma Jerusalem rĩ atwarwo Antioch rĩ athire akĩhumbwo nguo cia andũ a ndũrĩrĩ. Akĩrutwo hau agĩikũrũkio na hau kĩanda handũ hetagwo Damascus Syria, akĩhumbwo nguo cia andũ a ndũrĩrĩ. Akĩambatio Constantinople, itũra rĩa Constantine Turkey, na kuo rĩ akĩhumbwo nguo cia Mũroma na Mũngiriki. Akĩrutwo kũu agĩtwarwo Roma
akihumbwo nguo proper cia Mũroma. Kinya hindi imwe kwagiaga na mbara gatagati ka mundu ugwitwo arumiriri a Julius Caesar na Augustus Caesar makiuria no munene. Mweri wa August wagirwo no gukorwo na thiku 31 na thiku 30. No Augustus akiuga Caesar ti munene kuri ni, ari Caesar tanie. Koguo no muhaka mieri itu yeri ikorwo na thiku 31. Wacokirwo kuri February gukioyo muthenya umwe gukirehwo Tigwa February anga ni Joshua arugamitie riwa yarwa thomire ga clip umwe ati kuri thiku igiri arume mariganagirwo muno mari kiriganiro na matimenyaga mweri 29 30 na 31 mweri wa February by the ni jaha tukiamenyire icio thiku ri cia hituka na arume matimenyaga otoria kwari na muthenya wa arume niko na muthenya tukenagira ati Women's Day kana Mother's Day ni kwari na Father's Day na ciari nyingi kuri cia atumia no riu ri arume ri gugakinyaga akora irari ira kurariganire haya tucoke ni tucoke atriri so yatoro ku guothe ginya Samaria batoro ku guothe yakinya Kenya yakorire andu ta Mankush na marauga atiriri kanitha ni kioski ciao we arumiriri moke na muhothi Jesu no horo kana you know kanitha ni biashara ciao Mankush ri ndarauga undu mugeni Mankush ndarauga undu mugeni tondu undu ucio ri umite na murimo ni gukobia makobetie makanitha maria matongu muno ri mari America mundu ari kanitha warumiriri 20,000 ukoragwo na budget ya millions of dollars o mwaka. So Mankush akiuga ni kioski yake ri ti undu mugeni arauga na waturwo we kirathi kana wani makuhe kirathi wa bia yako na ti wa mbere guthondeka mbeca na Jesu mbere hao ri ni ingi muno mathondekete mbeca na Jesu icio mwana kire mathaithetie mwana kio ne ateithitie andu aingi muno thini wa thi uhoro wa guthondeka shekeri right no riri ni wega kuririkana ati gatagati na ni Paulo wandikire uguo ati gatagati ka maundu maya mothe ri Jesu ria weri ni ahunjagio tondu kuri Jesu ria we uria watumitwo ni Ngai oke atuiguithanie na Ngai. Riu maundu mari ekirwo hindi watumitwo ri ni ukuona gwakinya hindi abo muti iguru na Yahudi mauga atia ni abo muti iguru na thakame yake ri irotucokerera ithui na ciana na njiarwa citu na kuma mwaka wa 33 AD kinya umuthi Ayahudi megwateire kirumi ni gituike gitu matire mona thayu ni kuga uguo ni kiuria na riri embondo turoririe na ugingira kaunti cia Thobe TV ni gukora kanitha wa Orthodox na turamuria kana mogo ni matukanaga marauga acha mundu ahonagio ni kiwiragwo coka kwanyu kahuro na tatha thie kirinyaga thuri mathi magathaithe mbura turamuria gikorma mothe ni undu irio kuite kanitha mugiraga ki marauga kanitha tukagohoya muoyo mundu mama Ngwìre mundu gwitwo Kinyue Kinyue ni ngwenda unjigue Kinyue ni ngwenda unjigue na ujire muhoi muoyo kana Kinyue ni ngwenda unjigue ndu kanitha ni kureherwo ndareherwo kanitha ni kureherwo ndareherwo ukuru-ini wakwa ri nirio ndathoma no ririkane ndirathoma maundu mandikitwo ni andu angi right na maria ndiragio against ri no maria mandikitwo ni andu angi riu ngatigwo ndinyiki njirwo atiri tathuro kwenda atia kinyo muthiri ni undu wa kumenya Jesu ria weri na kiria giatumire atumwo ni Ngai ri tiumite hariwe ni ni Jesu ria we ti uria thomithagio kanitha-ini thiaga kanitha-ini hindi ya kwamukira giathi kia mwathani niguo ndagita atia
gĩathĩ mũmĩceni yoka gũkũ rĩ ndangĩendire kũgweta kiugo igongona tondũ Holy Communion nĩ igongona rĩa kĩririkano no mũmĩceni tondũ Mũgĩkũyũ nĩ arutaga magongona rĩ ndangĩendire kũhũthĩra kiugo igongona agĩgĩta kĩ gĩathĩ nĩ maũndũ merĩ aitha harĩ andũ magũcemania kana ndũnyũ kũrĩa indo ciendagio na mũno gĩathĩ kĩhũthagĩrwo na ndũnyũ kũrĩa indo ciendagio hĩndĩ ĩrĩa tũkwamũkĩra gĩathĩ kĩa Mwathani rĩ tugaga atĩa tugaga ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe gĩa atheru arĩa marĩ igũrũ with all the saints in heaven atheru acio marĩ igũrũ makoragwo maumĩte kũ gũkũ thĩ ĩno gũkagwetagwo atĩa etagwo kĩnyua muoyo ũngiuga gũkagwo nĩ mũtheru nĩ ũmwe wa atheru arĩa marĩ igũrũ rĩ kanitha ũrĩa twĩnaguo mũthĩ rĩ ndũngĩgwĩtĩkia ndũngĩtĩkana na wĩtagwo Saint Francis na Saint Joseph no ũrohĩtie uge atĩ anga ndĩrahoya ngambũthia ndirikana na Gĩkũyũ na mombi mũigũrũ mũnyone kanitha ũrĩa twĩnaguo mũthĩ rĩ tarĩu ndĩreraga andũ atĩrĩrĩ you know ũngĩgugu just google just google later clans of Scotland Scottish clans mĩhĩrĩga ya thigoci right ũngĩrora memebu yonanĩtie o kũrĩa guothe gũkoragwo o kamũhĩrĩga na mũhĩrĩga wothe wa mũthigoci rĩ mũtongoria wao rĩ etagwo chief title chief ĩrĩa tũhũthagĩra gũkũ rĩ twaheirwo nĩ thigoci gatagatĩ ka mwaka wa 1922 na 1962 kuma hĩndĩ ya Edward North kinya hĩndĩ ya Malcolm MacDonald 1963 twarĩ na magavana 15 12 marĩ thigoci right kũrĩa kwao rĩ every clan o mũhĩrĩga nĩ ũrĩ cibũ na cibũ ũcio rĩ nĩ arĩ kĩama gĩake gĩa cibũ na kĩama gĩa cibũ rĩ gĩkoragwo na athuri arĩa tũngĩta Gĩkũyũ-inĩ athuri a matathi tondũ mambagĩrĩria ũkarutĩrwo nĩ thoguo mbũri ya hako ũkaruta mbũri ya ndegwa ũkaruta mbũri ya matathi mbũri ya horio waruta mbũri ya horio rĩ nĩ ũgũqualify kũingĩra kĩama-inĩ gĩa cibũ wa mũhĩrĩga wa Fraser kana wa Morrison kana wa McGregor cibũ nĩ arĩ kĩama gĩake koguo rĩrĩa kanitha wa Presbyteria gũkũ ũrahũra ciama cia thuri rĩ no kwaga kũmenya atĩ kũrĩa kanitha umĩte rĩ o nĩ marĩ mĩhĩrĩga na nĩ marĩ ciama cia thuri na ndĩrorio ũguo ngĩmenyaga ndĩ TV-inĩ na nĩ ũndũ mangĩceka ngari ũguo ngĩmenyaga atĩrĩrĩ mũtungatĩri wothe wa Church of Scotland mweri-inĩ wa kana na gatano rĩ no mũhaka oe njohi ĩrĩa most expensive whisky athiĩ nayo hũgũrũrũ-inĩ cia iria aite njohi ĩyo agĩtaga ngai ya iria-inĩ nĩgetha ngai ĩyo ya iria-inĩ ĩte ciũngũyũ ciũke hũgũrũrũ-inĩ nĩgetha ategi mone gĩa gũtega ngai ya iria-inĩ ti maroho marĩa moru no rĩrĩa ithuĩ twatũngana na athuri ta athuri twauga rĩu igongona rĩrĩ tũraruta nĩ twanyitanĩra tondũ twĩrutĩte kũrĩ arĩa mathire mbere nĩ twanyitanĩra na maithe maitũ arĩa akũrũ our saints right nĩ twanyitanĩra na arĩa marĩ mĩthirimu ĩno yanyu mũtaciarĩte magoka bũrũri ũyũ makenanĩre na tondũ haha tũrĩ rũrĩrĩ ruothe rũtiganĩra rĩ ũrĩa ũraruta igongona nake akauga atĩrĩrĩ na nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ ruothe handũ rwarũma rĩrĩa tweka ũguo rĩ twĩragwo tũraitĩra njohi aca ti ngomi maroho moru ngomi rĩ nĩ plural ngoma nĩ singular
ngoma nĩ mũndũ ũmwe marĩa ingĩ magetwo ngomi ngoma rĩ again no mũmĩceni na mũngeretha kwaga kũmenya rũthiomi tondũ kĩrĩa metire ngoma tikio ngoma kĩrĩa metire ngoma tikio ngoma ngoma Mũgĩkũyũ rĩ ya arĩ ngoma ĩno no sorry Mũgĩkũyũ arĩ ngoma cigana we wakoma rĩ Gĩkũyũ ndaugaga nĩ wakua nĩ wakoma no kerwo ũroma makwega kuraga ngoma ĩrĩa ĩngĩ Gĩkũyũ oĩ rĩ nĩ ya gũthũka meciria ũgũrũki icio nĩcio ngoma Gĩkũyũ oĩ no maroho moru rĩ icio ciaragwo ngoma inanaga nĩ gũthĩnjĩrwo rĩ ti maroho moru maithe maitũ makoma rĩ tutirĩ na kahinda no nyende gũtarĩria maithe maitũ makoma rĩ kwĩ maũndũ matatũ kĩnyua ngwenda nyite tathi ibuku rĩa Luka mũrango wa 16 ibuku rĩa Luka mũrango wa 16 kuma mũraini wa 19 kinya mũico rĩ Jesu aheanire ngerekano Jesu we mwene ya mũthuri wetagwo Lazaro Lazaro ũrĩa mũthĩni ũrĩa warĩaga rũitĩki metha-inĩ ya gĩtonga Jesu akiuga atĩrĩrĩ na gũgĩkinya hĩndĩ Lazaro agĩkua agĩthiĩ kũ gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu Ayahudi mũndũ mwega akua rĩ athiaga ageturanĩra na maithe mao Atũmwo 17 yugĩte atĩrĩrĩ nake Daudi rĩrĩa atungatire andũ a ihinda rĩake rĩ agĩturanĩra na maithe mao oneta andũ ake nĩgetha amegaĩre ibuku rĩa thamaki rĩ amerire matukũ makwa ma gwĩturanĩra na maithe maitũ nĩ makinyu mũndũ wĩ muoyo kĩnyua rĩ kana nĩ mwana wa mũthenya ũmwe kana nĩ mũthuri wa mĩaka igana mũndũ wĩ muoyo mũndũ mwega rĩ etagwo mwendwo nĩ irĩ na irĩri irĩ nĩ ciana irĩri nĩ indo ciothe ireraga ciana nĩ maĩ nĩ mĩtĩ nĩ nyamũ ci ũmbi wothe wa Ngai nĩ riũa nĩ njata ũmbi kũrĩa ndĩrĩ nĩ kũru macenjie mĩthiĩre ũhoro ũcio ũgakwĩra atĩ andũ marĩ bũrũri wa ngomi rĩ angĩkorwo mathire tũrĩ Ndùgù rĩ mono ũrĩa tũrathiĩ maũndũ marĩa tũrathiĩ rĩ nĩ matũiguagĩra tha na gĩtonga nĩ kĩaiguĩrĩire aria nyina igana 5 korwo matiarĩ Ndùgù rĩ angĩekire atĩa angĩaugire ndũgatũme nĩ maikare ũguo right andũ aitũ acio mathiĩ ũkiri-inĩ rĩ kũu ũkiri-inĩ nĩ mamenyanaga tondũ angĩkorwo ngerekano nĩ yaheanirwo nĩ Jesu we mwene nĩ kuga nĩ yama na akorwo gwekĩkaga thĩinĩ wa bũrũri wa Ayahudi rĩ ona gwitũ Agĩkũyũ rĩ no gwĩkĩke ici tũtingĩringa thĩ nyũngũ ĩngĩhagĩrwo na mũthenya ũmwe korwo ĩkĩhĩa nĩ nyamũ ĩrabatara gũikarĩrwo thĩ na ndagĩtarĩ Njoka Nyamũ wa Njoka nĩ tũgũikara tũkĩmwethaga nake makĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkarora maũndũ merĩ kana matatũ wa mbere hinya wa marĩtwa rĩtwa rĩrĩa we wĩtĩtwo rĩna hinya ũrĩkũ na hinya ũcio wa rĩtwa rĩu angĩkorwo mũndũ wanyu nĩ athire na rĩtwa rĩu no hote kũmwĩta na igwe angĩkorwo nĩ sha tathiĩ kanitha nyingĩ ciĩtagwo Saint fulani mũtheru fulani icio ciothe nĩ ngomi cia thũngũ na ndigwĩtigĩra ngiuga ũguo no ucio nĩ ũhoro wa ma nĩ ngomi ciao tũgakorwo tũkĩrora maũndũ mau mothe magakorwo makĩhanĩka na oho ningĩ tũgakorwo tũkĩrora mabuku marĩa ndagĩtarĩ Nyamũ andĩkĩte ũrĩa ũngĩmona na content iria ciĩ thĩinĩ na no tũgakorwo tũkĩrora ha topic icio twahutia cagũra ĩmwe ĩrĩa ũngĩenda gũtarĩrio makĩria njĩtagwo kĩnyua twĩ rungu rwa mũgumo ũrĩ nderu kumwena wa Thĩka kwa njũkĩte gwetha ndagĩtarĩ gĩa na mũthenya mwega Haya, ni ngomi cia thũngũ cia.
Nenga vizia those. Okay. Magana matano. Okay. Gudua miaka magana matano. Huyu ni wuki kwali. Conditions. Ukwe na ndugwire nyumba. Ihinda nĩ ikinyũtie gũtangĩka ũrĩa ũngĩthondeka ona kana ũramate ũtonga waku. Kambuni ĩrĩa ĩhoketwo nĩ Akenya othe harĩ ũrũgamĩrĩri wa nyũmba cia gũkomborithia, ũgũri wa mĩgũnda, wendia wa properties na management. Tienge nĩ Kaba Commercial Agencies. Wĩnja wa bũrũri makũgũragĩra mũgũnda, magagwakĩra na makamanage mbeca ciaku cingagĩre bengi yaku. Kambuni ya Kaba Commercial Agencies marĩ guothe bũrũri-inĩ na no makinyĩre ũkĩhũthĩra namba ĩno ya thimũ 0722 314 826 kana 0700 867 603. Ndũgeterere maica makũbanĩrie magũbange. Reke ũbangwo rĩu nĩ Kaba Commercial Agencies. Kaba Commercial Agencies, your caring business partner. Nikìì gĩtũmaga ũigue nĩ wakinya Nyeri? Kĩigue wĩ mũciĩ. Watu ya Nyeri twende kazi. Na rĩrĩa ũkorire rĩtherũkaga mĩago, ikeno na ũthaka wa Nyeri nĩ mũkawa wa riri wa Bantu Africa. Shera ũhie mwago wa kahũa ga kĩmerera nĩko organic coffee. Gĩthari kĩhotanĩire ũkengu wa nyũmba cia mĩcemanio, ũhurũko wa gĩkĩro kĩa president na muoka na gatege gĩkũmboro gũkũ Bantu Africa. No gũkũ Bantu Africa ũngĩkuo nĩ tũtarũ, zip lining, ũcuhie maica, ũtubĩre nginya ũmbũre rũkũngũ, na mĩthako ya ciana nĩ makĩria ma 1,000. Wĩ mũndũ kĩũmbe, family ona kana gĩkundi, karibu Nyeri, karibu Bantu Africa. You come as a guest, you live as a family. Na mũgeithie wa ngũkũ. No ngũkũ. Amen. Tũringaga mĩrĩngĩti tũgateng'eranie na haso. Nĩ ngatho we mũrĩmi, mwendia wa makara, ona nginyagia ũkĩhũra matumbĩ, mwendia wa nguo, ndereba wa nduthi, rabi, mwandĩki mũkaru, onawe mwene kambuni, mũrĩa humbe thũmbĩ, tondũ ũyũ nĩ ũthamaki. Ũrerorera Thũmbĩ TV, ũyũ nĩ ũthamaki.